Ishara rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Narok rĩũkĩte rĩkunĩkĩtwo na ngũbia ya gũthũrima ũthii wa na mbere mwena ũyũ, no ritho rĩa hakuhĩ rĩa kĩũteti rĩronania atĩ President arĩ na itanya rĩa kuha rũrĩrĩ rwa ũkabi agĩbanga kandi cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gatagati ga tabarĩra ingĩ iria President arugũririe nĩ thoko ya Ntulele hamwe na thoko ya Suswa, iria President augĩte atĩ nĩyo ya mbere kũrĩka harĩ thoko makĩria ma 252 iria eranĩire, na mĩario-inĩ yake nĩ acokereire ciĩranĩro iria aheanire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 makĩria wĩgiĩ kwambatĩria onjoria a ikĩro cia thĩ, akiuga atĩ gwakwo gwa thoko ĩno nĩ kuonania atĩ thirikari nĩ ĩrahingia ciĩranĩro ciayo. Isiuzwe mahali kuna uchafu, isiuzwe mahali wa mama wetu wanahangaika kwa jua, kwa vumbi, kwa matope na mahali ambapo hapafai. Ndio sababu hiyo nikasema tutakuwa na miradi kama hii. Methigi-inĩ ya gũtungatĩra mũingĩ nĩyo President augĩte atĩ nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ gĩthimi gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, akĩonania mwĩhoko mũnene atĩ nĩ akahetũka kĩgeranio kĩu gũkũ agĩũkĩrĩra atongoria mwena wa mũng'ethanĩro na kuuga atĩ nĩ maragayũkania bũrũri. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani, na uweze kuhesabu chuki, uweze kuhesabu ukabila, uweze kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo. Leo hii mimi nimeshukuru sana, na ile jambo ambayo imefanya nikuje hapa ni kwamba tumechukia wale watu ambao wanajipenda na wapendi Kenya yote. Sisi tukua katika broad based government, hii tu ndio suluhisho ya kumaliza ukabila Kenya. Ihinda-inĩ ro rĩu President nĩonekanire kũhũthĩra maũndũ marĩa makoretwo marĩ mũigua mũnene nyama-inĩ cia rũrĩrĩ rwa ũkabi, ũmwe wamo arĩ nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte ĩgĩmainie na mũgũnda wa ĩka 3,000 wa Kedong, rĩu akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũheo taitũ cia mĩgũnda ĩyo. Kĩranĩro gĩkĩ gĩkĩonekana arĩ o gacĩra kangĩ karahũthĩka kuha rũrĩrĩ rwa ũkabi. Ile mimi nangojea ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa wizara ya ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mukinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Mũtitũ wa Mau ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũhũra ũteti, na ĩno no ndeto ĩngĩ President aronekana kũhũthĩra kandi-inĩ ciake cia ũkabi. Ruto akiuga atĩ nĩ ahotete kweheria andũ arĩa othe makoretwo marĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ, na kuuga atĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Narok nĩyo ĩkũneo taitũ ya mũgũnda wa Mau ĩramate, na ningĩ akĩranĩra atĩ nĩ ekwĩriga mũgũnda wa mũtitũ wa Mau. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito. Ruto arĩ icera-inĩ rĩa thikũ 2 mwena ũyũ kũrĩa kũrugũria tabarĩra ngũrani hamwe nacio arĩ nĩ kĩharo kĩa ndege taũni-inĩ ya Narok. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.